Ocio magitharia na matirama kamaretwo mare maretwo maturubarithi na koja kile kikenagia ni articulate yao. Ta imagine pastor matiatharirie ate haria athuri kanitha maikaire na ndio mamenyire ate matiatharirie haria kwaeri matiatharirie haria hori akitamari. Ta imagine exactly todo ririo kajia guthie God will order your steps. When you start moving, God will order your steps. God will never move for you. He will never move for you. You will move and Him will order your steps. Todo make menjire tena meja na matigerete no mandiko marauga marikia gutura irima riu kanitho kinegenaga development team makoto tikete kira. This is malicious destruction. Maturufani methi makiona kuona kana ihe makiona kindu kiraroka tore ithandu kuri harurukagio. No na majini ore ithandu kuri harurukaga makiona kindu kiharurukitio na mikwa to ni methire nginya mikwa business yothe kembe kirugama MC agekira mabe marore what is going on makiona ria haruruka kimati kia haruruka o haria mwathani ikarite ri igiki mbere yake Jesu na ndeterere kuheo chance ndeterere time yake kinye akirugama akiuga ni undu waguo mwitikitie ri thikereria haha ni undu waguo mwekera mwacaria means ri ni undu waguo mwekera kio ri mundu uyu ni ahonio mundu ni ahom riu reke nguonie okay haha no akiuma umeire haha na tondu ndu nimekuonete ni mure mavu riu akiuma ni guthererio njira tondu andu othe marone hiro ni cerebu riu araumira murango-ini no okeire na guku na hatire handu twiritwo ni maripeire hekaru iyo. After the healing they left. Iyo shida ingine ni yanyu. Watiga kumakiona andu maragia maria makuhitukite ni shida yao kufanya repair. Ucio wira wake kotigira kanju. To tigeruta magoti na tuthambie guku nja. Wira wake ko tigira kanju. Matiari peire. They just walked. Na mundu awe muhonu. Makirana ni kuinuka riu. Na kwaja hendio ni cerebu. Andu othe meroreire agithi. Andu kama rauga atiriri. Ibuku ria Koherethu 10:10. Iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi, basi atajikokota kukata mti ama kukitumia kile. Lakini hekima ni amana. Somebody read for me. Mhubiri 10:10. Koherethu 10. Muhari wa 10. Ithanwa ringituha na mundu age kurinora ri no muhaka egogote agitema muti nario. Atacokera ringi ithanwa ringituha na mundu age kurinora ri ithanwa ringituha na mundu age kurinora no muhaka egogote agitema muti nario. No riri kiguni kia ugi nikirehaga kionereria. Tathikereria haha nguthomera na Githwairi. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Yafaa kutumia hekima hado hagutinda atiriri gumwiratia riu niki gitumaga atumia makuwa mwana na shuka yo ni ugi tondu wa mbere utire mwana kuwa go mundu arugie ati ago kuwa mwana no kinya oiname negetha haice mugongo na tondu ndutindo uri nikio methaga shuka kana ngoi negetha wihande koguo shuka ni simple machine ongirokuwe teri haho gitwaraga haria ogokuwa giciko kimwe maita 10 no ngioka na hurubaro no utware orita rimwe koguo hurubaro ni simple machine. Ongero hakore teri woe moko uhakore na moko gikiraga handu no urare hau no ngioya giciko no uruta wira ucio rita rimwe koguo giciko ni gia kuhuthia wira nikio mwandiki arauga atiriri ongethi handu wone kuo mari handu ha kwigogota ri huthira mutwe iwapo chuma hakipati kinoe tumia kichwa no muthu ndara kumuikiria horo wa gwiciria think. Niki gitumaga muthuku atuthondekere tuindo tutu tariu ko gutire ngirathi tunginyuaga atia ni ugakoma handu ugatahana moko kanyua nuthu ekaumira guku ciara-ini
nuthu niyo hekanua muthungu akihuthira hakiri toniona moko ni ithuno ituhu halipati hili kaleta kikombe tatara irio kwa gutire giciko no rendu uri mucere ono ndogo kihia muno moko muthungu agithondeka kindu gya kuhuthia niguo Biblia rakwira tumia akili ati hekima ni ya maana kufanikiwa. Utafanikiwa kuwa mtu wa hekima. Na nikio andu aria othe mari kuo tene tiga riu akristiano aria me guku twina o matuko maya andu atene mari na uge muingi muno. Samson mahitani na Filisti atunyo mutumia wake na mutumia wake akiheo kande ngimuhikie rira iguire ogwa amerire atiriri riu Ngai ndangijuria ingimwika uru uguo niguo rira Filisti riu Ngai ndangijuria ingimwika uru agikira agiciria method iria njega ku destroy tonga wa Misiri ni gucina ngano na tondu ngano no ni maika maingi akiona ndehota kugwatia haha agathama hari akagwatia agathama hari akagwatia akihuthira hakiri akiingira githaka akinyita mbwe 300 mbwe 300 agioka akiohithania mbwe o mbwe igere mutingo akoha kiu gigatuika pea mbwe 300 ohete igere pea ne mbwe pea cigana 150 ne mbwe 150 agicoka akioya mahuti ma ngano gatagate ka metingo akoherera gikano akagwatia mbwe iria ikigucania ikiurare igatonya ngano-ini ire igatonya miti-ini acinire ngano maheka na ithaka na forest na mbwetu wera ungima murito wake kuhaicia ire magecinaga akiona ngutuma mbwe iwapo chuma hakinoi na mwenyewe hakinoi ama hakipati na mwenyewe hakinoi basi tumia akili utafanikiwa yani tawirorere mbwe pea 150 Ngai ndaguteithie kindu kiu gikuritoheirie akuhe mbwe cia kugwatia na ngano ikihia yothe wa mbere acina githaka na ngano na inuka atari munogu ai ko okugwatia kuhithania mbwe igire akagwatia imagine na ginya wene safe tondu kono wathi kugwatia no ahere kuo Ngai aromuhe uge muthenya wa muthi. May God give you insight. May God give you methodology go sharia seek means. Niguo sopi. Biashara ine yaku sharia uri ekwenea. Tia guikara. Ndimuraga ikara na oguorio. Na ndore hindi ugacaina ugika maundu uria mekagwo. Mundu acainaga ekore gutekagwo. Akora wakorire nyumba igithambio kuma na thiini roretio na murango-ini ajia murango cokete na thiini. Na no agari mwe kugaruragira maundu nginya oriri ukaugarura ukarura na kuku murango-ini. Ndemo gakiro guo kukagarurania ite ciothe kira kirari hare gigoka ha kira kirari hare gigathi ha. Reke gwaku gutige kuhana museum. Kyo uria gwatari kiambiriria no guo gutari riu. Na no guo gugutura hingo ciothe. Tafuta binu. Ate ndore kahia style kangi. No kamwe tu oria wonirio kiambiriria. Utore hana museum. Hara wakorire nyoka no haituraga. Ngai aroguteithia kwanja guseek means. Andu mangiingira haha matembete wega maingire othe mathiite wega gutiro ngenotiswo no hangikorwo mwega gatagati ka ora thua ucio niwe andu monaga to maba karigwo ni rwimbo ruri kururu mukire ucio makona tari kwaya makona tari style makona tari swag niwe onotagwo taurira pastor wabogo aracereta ha gutinde kuona huru chiatu ni anotisirwo ni everybody more than anybody else sitting. Pastor sa tukimenyana nao twamakoraga handu magatuthukiria tuthiete koine na guku bara twathie ithu tukiina nyimbo citu tondu turaina wega ithu uguo ithu twainaga wega turaina na aria Ngai ni wa joe kuma dada ya maitu aya nao mare ta vibrators mare anake atatu
macokaga thutha ũguo mageka kũgũrũ ũguo andũ othe magathi tini ngoma akawahĩngĩcire Adamu akĩingatwo mũgũnda maiki ũguo atumia othe arĩa mekwendagia thoko makarigĩciria ithuĩ na ria na design tũgekora tũrĩ aika na nĩguo matwĩkaga nginya rĩu tũkanjia kwandĩka twamenya mekutus tũgathikagio tondũ na nyĩmbo ciao ti njega gwĩ citũ no ũrĩa mareka no nginya wĩrute ku outshine. Are you hearing me? Let me touch the last point. Mũndũ gwĩtwo Jakubu andĩkwo kwa mama we atunywo mũcara. He sought means. Rĩrĩa amenyire agarũrĩirwo mũcara maita 10. Agĩthiĩ agĩkora mama we. Akĩmwĩra rĩu reke tũiguanĩre na maciaro. Mbũri ciaciara kori ka mahũa nĩ gakwa. Ciaciara karangi ũmwe nĩ gaku. Niĩ ndirĩ ndona mũthuri mũũru tarabani. Tondũ amũrire kabisa nĩ tũiguanĩra. Gũtirĩ mũcara rĩu. Mũcara nĩ mbũri. Yaciara kori kena matũrĩ nĩ gaku. Yaciara kori karangi ũmwe nĩ gakwa. Makĩiguanĩra ũguo. Nĩ ũndũ wa ũiru wa mũthuri ũyũ Biblia yugaga ũtukũrĩ akĩoya thenge ciothe iria ciarĩ cia matũrĩ na iria irĩ mbiro na iria irĩ njogu. Tamajiri mũthuri okirire ihe ciake magĩtonya kiugo na rĩra ihe atĩrĩrĩ nona kĩmundu gĩkĩ kĩamũrũ wa maitũ gĩkĩ tũkũhũthĩra nginya kĩhurũke. Ĩkoguo mbũri yothe ya mahũa tondũ ciatigwo gũkũ ciende ndume citũ cia mahũa cihe mbegũ. Mũndũ nĩ kũgĩa tũri twa mahũa wega nĩ kweheria thenge ciothe. Magĩtonya kiugo makĩehereria Jakubu thenge yothe ya matũrĩ yothe ĩ mbiro na yothe ĩ mahũa. Makĩcitwara rũgendo rwa thikũ 3. Ũmenye kũrĩ andũ aru raibu-inĩ ĩno. Ta imagine mũndũ ũgĩtwara thenge ya mahũa ĩkweherere thikũ 3 ĩtita Mũrang'a. Atĩ thenge icio itirĩ hĩndĩ ikonana na mbũri ici. Magĩtiga thenge cia rangi ũmwe cikitu. Nĩgetha iciare tũri twa rangi ũmwe. Na aya nĩ andũ arĩa tũratũra gatagatĩ kao. Matingĩenda ũkĩomoka. Matingĩenda ũgĩsucceed. Matingĩenda ũkĩhanda. Kaba marare makĩeheria thenge. Jakubu agĩũkĩra rũcinĩ. Agĩkora gũtirĩ thenge ya matũrĩ ona ĩmwe. Gũtirĩ thenge ya mahũa ona ĩmwe. Nake agĩseek means. He hĩndĩ tarabatara kũrĩra. Agĩseek means. Let me tell you. He kĩndũ gĩtagwo gũseek means na kũhũthĩra hakiri. Na Ngai nĩaingagĩrĩra. Akĩmenya nĩguo mũthuri wa GITAHI nawe nĩ ũkũmenya ndĩ wa Ngai. Agĩkira akiuga atĩrĩrĩ. Ngwĩciria Jakubu handũ athomete ũhoro wa faith comes by hearing. Na hearing ĩconnectĩtwo na seeing. Kũigua na kuona nĩ nyitanu. Nĩkĩo mũndũ wothe ũtaiguaga aragĩrio na sign ona akamenya. Tondũ kuona na kũigua nĩ kĩndũ kĩmwe. Jakubu agĩciria agĩthiĩ mĩtĩ-inĩ gĩthaka. Mũtĩ wa ngirini akĩoya. Agĩtua mũtĩ. Akĩnyita kamũtĩ ke ngirini haha konũra igoko. Hegũtigwo rangi ũrĩkũ? White. Haha gatiga igoko. Ũcio nĩ rangi ũrĩkũ? Ngirini. Haha konũra hagatigwo kĩ? Haha karũgĩrĩra hagatigwo kĩ? Koguo kamũtĩ kagĩa kĩ? Gaka kangĩtaguo akĩgĩa na tũmĩtĩ twa mahũa. Akĩmenya mbũri ciendaga ndume thaa 7. Rĩrĩa iranyua maĩ mĩharatĩ-inĩ nĩrĩo ciendaga ndume. Agĩthiĩ harĩa mbere ya mũharatĩ akĩiga tũmĩtĩ tũrĩa mbere ya mĩharatĩ akĩara tũmĩtĩ tũu wega agĩtũtiga hau. Agĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ mbũri ciathiĩ kũnyua maĩ tũmĩtĩ tũrĩa twĩ harĩa mũrĩmo wa mĩharatĩ. Hĩndĩ ĩrĩa igũkũ rĩkĩenda ndume rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndume ĩraruta wĩra wayo rĩ, mbũri ĩrorete mũtĩ wa mahũa. Koguo korwo nĩ kũgwatia ihu rĩrĩ nĩ rĩa mahũa. Ndenda ũnjũrie atĩrĩrĩ na ũnjĩre ũrĩa ũrĩkĩka harĩa rĩ na ũrĩa wĩna haha rĩ iranyitanĩra kũ? Iranyitanĩra kũ? Zinasikiana wapi? Nĩwona nĩ ithuĩ tũkaga gwĩciria. Neno nĩ mbũri. Neno nĩ mbũri ti mũndũ. Na nĩguo njĩraga athuri te ũtinde ũkiuga atĩ ũgũingata mũtumia aku tondũ ndaciaraga tũhĩĩ aciaraga tũirĩtu tũtheri. Etha mbica ya kahĩĩ. Etha mbica ya kahĩĩ.
Na gũgĩkinya atĩrĩ wathi Tarusa James nĩ tũhetwo theri etha mbica ya kairĩtu. Igua sa. Angĩkorwo mbũri nĩ ĩraigĩrwo mũtĩ-rĩ, aca look at me. Aca ndorai. Mbũri ĩkaigĩrwo mũtĩ haha, mũtĩ wa mahũa. Ĩkaũrora rĩrĩa ĩrenda ndume. Ĩgaciara kori ka mahũa-rĩ. We na wĩ mũndũ. Kĩrĩa ũrenda no hoyaga-rĩ. Ndoige mbica yakĩo harĩa. Ndũgĩkĩre mũtwe. Ngari ĩrĩa wendaga ndũmĩige harĩa. Nduka ĩrĩa wendaga. Kũu wendaga gũthiĩ. Nĩũkorwo tauga nĩ ũgathiĩ Amerika na nginya ndũĩ Amerika ĩha mbica-inĩ. Mabu-inĩ. Amba mekĩre mũtwe. Mbũri icio ciaingĩririo mahũa mũtwe. Ngai nake psychologically Ngai nĩ arĩ thigithigi. Ngai nĩ arĩ thigithigi Sir James. Ngũkũhe mbica ya Lindsay. Ta wĩciriei. Angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩgetha mũririkanage nĩ mũrĩ president, biacara-inĩ yothe nĩ gũcuragio mbica president. Nĩgetha mũririkanage ũthamaki ũrĩa wĩkuo. Ati huku sio kwako wewe utawale vile unataka. Waikira ofisi waku utongagwo nĩkĩ? Mbica president. Nginya we mwene agĩthimisha manio hamera ya bagwa yake mbica yake nĩ curagio ona kĩoka nĩ yayonaga. Nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ na ngũcokerere rĩngĩ. Jakubu ona ti mũthomu tawe. No nĩ anyita kamuti aicohia gatuĩka ka mahũa. Transfer mbica ya mahũa hakiri-inĩ cia mbũri. Ũndũ ũyũ wa mbũri wa hakiri wathiĩ biologically-inĩ watuĩka biological. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũndũ ũronwo na maitho visual, no ũtonyio psychology-inĩ ya nyamũ, ũthiĩ biology-inĩ ya nyamũ, nyamũ ciarĩ kĩndũ kĩhana ũguo-rĩ, nawe kĩrĩa wonaga nĩ meciria maku na kĩoneki-rĩ, ndũgĩtani gĩtuĩke spiritual, gĩthiĩ gĩtuĩke physical. Gabriel gĩtuĩke vision, ĩtuĩke dream, ĩikĩre ngoro, ĩtuĩke spiritual, ĩthiĩ ĩtuĩke physical. In the name of Jesus. It is possible. It is possible. Harafa nire. Agĩũka mũico wa mweri nĩgetha matarane kwa njaroke no rũme oya atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kori ka mahũa. Wa reke akorire mbũri ciothe twana tũrĩa twĩkuo nĩ matũrĩ. Akĩmũria mũndũ kari kĩũrĩa ka mbũri. Nake akĩmũria tondũ nĩkĩ ingĩ ka mbũri. Ona korwo nĩ kũroga-rĩ, mbũri akĩrĩa ũtwarĩire mũrogi no ndũngĩthiĩ kwa mũrogi aroge mbũri. No ũtwarĩire mũrogi mbũri ta ndũhi. No ndangĩkũrogera mbũri. Koguo we Jehova nĩ ũreciria nĩ kĩndũ ka mbũri. Kĩmũra mbũri citagĩrwo gũciara ũguo. Iraruta mbegũ cia mahũa. Hau nĩho mbara yambagia. No nginya ũkorwo nĩ ũrahoya ndume kwene ũtukũ. Ha nĩho mwĩragwo ona nĩ athiaga kwago. Ona nĩ devil worshiper. Aratongire atĩa? Karĩ kĩ arekire? Tũkĩmũĩ ti mũthomu. Arahikire atĩa? Aragĩire ciana atĩa? Aragĩire ngumo atĩa? Arahitire atĩa? Ũyũ nĩ wa woshi. Ũyũ nĩ wa kwa ngoma. Ona nĩkĩo nyina akuire. Ona brother akenerega gũkua. Nĩ kũrigwo marigwo nĩ ũrĩa Jakubu arekire ũtukũ. Jacob sought means. Come on, ĩno cio mũrigainie seek means. Ravani akĩrigwo nao. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ tũkuoya? Jakubu rĩrĩa amenyire ona ici no atunywo agĩta atumia ake. Kemera rĩu ndona thoguo nĩ anjĩtie kũndora ũru. Nĩ ihinda ritũ tũthiĩ. Akĩhũra rũru rwake. Ena utonga mũingĩ. Kwanja Biblia yugaga Genesis chapter 32 atĩ akĩra atumia ake ndokire gũkũ na rũthanju rũtheri. No rĩu Ngai nĩ atunyanĩte utonga wa thoguo wothe akautua wakwa. Tondũ atongire gũkĩra Ravani. Ngai aromũhe means cia gũtobora mĩaka ya thĩna. Ndamũhoera ta Jakubu. Ndamũhoera ta Daudi. Ũrĩa waugire Jehova ndathima kũringana na mĩaka ĩrĩa ũnyonetie thĩna. Ũroiganania mĩaka ya thĩna na kĩrathimo. Akuonie thiri. Andũ aitũ nyitai haha. Kamuti gakaigwo haha. Ta nyita hau. Mbũri haha. Ikarora ndũnyitĩre mbũri kamuti wega. Mbũri ikarora muti wa marangi maingĩ. Ikienda ndume igaciara kori kahana ũguo. Inyuo na inyuĩrĩ cioneke cianyu citikũhuna. Iroto cianyu itikũhuna. Kĩrĩa muonire na kĩrĩa muonaga Ngai arotũma mũtuĩke pregnant
of that vision na ciare kindu in Jesus name. Tiago tidoke makana ara maguthinikanagia na ara meheragia thenge. Ona kora he mundu kwandikire message ate ni areheria thenge, mwirana no mwehererie. Ni ndanehererio thenge. Ande muhunjirie muno horo ucio. Saheli ndi mutano kari. Twina muthuri u ndanehererio thenge. Ngakorwo na andu kanitha mara support fiu. Ginya ndiramenya horo ekirihwo. Hindio pastor wari sawa ari Mombatha. Murithi nake ari kuria kwa dicecaga. Hindio twina muthuri uru gwitwo Richard. Nie ndire kihuri. Hindio twathia kundu na mutumia murona haha. Atumia ari ange makauma gwika shopping tondu mathi kwa mutumia mwenzao. No ithuĩ tutire kindu tugetwe ni turario ni nda. Koja kuhinde twina murugami twarwarire piu ginya tugaikara uguo no mundu hinga maitho piu ni korora kana meka shopping na ni macoka ndeka hona na ndore twina one na ohoti makinyire handu make withdraw othe makendiga nyiki na ningira Ngai ni wega reke Jakubu eherie Rafa ni eherie thenge Jakubu erire atumia yake atiriri erire mama we atiriri ria amurire niki ureka mburi amurire utukuri ta imagine na I wish ni tungiaga na hinda no mathani mathiu tugathoma basi iyo ati utukore ndikiroto iniri ne nyonire thenge cikumite iguru na necio ciokira cia haica borisi cia cihendume ogwo Ngai ena thenge igite meheria ciao ukamera utukore gwethenge yokire gwethenge ciokire na ciokire utuko nikio mutacionire tondu mwathani augire atiriri mwaikara thiini wakwa ri nindiukaga na yake matire nyonaga na iyo muri menyaga toka yes akimoragia twagereire ku amatukire mabishofu atia aya Shosho witore tuto perethi. Na perethi ni uyu ri. Arakwira na makiri miaka igana. Twathia muci. Perethi aikaire nja karora ngari ya kogo aragirie wiki. Wiki ugege atiriri. Eno ni ya mundu umwe. Eno. Kangetia hanire atia eno ri. Ikuaga mundu umwe. Kuri andu makori uguo. Areke ije mwire. Nona ngari ikuaga mwire. Ikua mwiri ukomete nikio koragwa yene ne oguo negetha mwiri ukome inyo mugukuo nene ne muikaire thi sick means where do I celebrate we mukuo sick means umake vareine akoni kwa hisa igoro haisa kababe gitio gikiga kuhewa andu akuri Wambo gitio kia andu akuote na ndi mwirite kaingi ithanduku rikaigwo haha na akaigirwo kahama kahumbirite ithanduku hau thiini na ni mukuo na rero arare muoyo ndoro waigirwo na iburi gukiura ndahoya Ngai mutikaheo gitio mwe mathanduku you will be honored when you are living ajeria gwetha means cia guteka thaici na ndamwĩria hĩndĩ ĩngĩ gokuo ni ambulance tio cerebu mutihanaine we ambulance ni hano president yagambia chui na kingora ngari ni cieheraga riu ndungiuka haha urute uira ane na rigi tumuthanira gocwo hindu mwaiguire chui hane ndahitukaga ndonire guoko kwa Ngai tondu bara gutiare ngari ane na rithe wito yagabaga chui tukahituka wari murwaru hiyo siona hayo sio heshima wahonoka gyo ndugakue Ngai arogotuma wehererwo njiro tari murwaru no tari risk ne agukua negathora waguteo atio Ngai arorehe thenge ciake akoro jeri he mundu urakwendaga aracokana kwandikira message leave me alone give me a break mucokerie eheria thenge toa senge ondoa senge zako ako he mundu rakwira ndi gucoka kurihira nyumba ti utindokirira ogithaithaga mundu mwire ondoa senge
Ate sponsor gado. Stop sponsoring. Stop it. Ate no we hodire kwi mundu uci nigetha wandikwo no hituke interview. Wathi gwika interview akwire no murarire nake mucokerie ondoa senge. Wira uyu no kawona tondu ira witu ni akahethenge ciake ni kuretheke matuini. Wira uyu no ngandikwo akone wakwa. What is yours will be yours. Ndukereanerie atiriri tondu ona nyumukagirire kumenya uria ndiramwira niguo githe mutiguo Ibrahimu athire kuruta muruwe Isaka igongona ni amurutire niki kionekire mutijokerie ndorome yaumire ku ndorome ndengiciara ndorome ciaragwo ni mwate na Ngai ndaneanire mwate ani Ibrahimu ndorome na mwate ucio tutire toigwa gukua kwaguo oguo ndorome no ciaragwo ndorome ciakuire kihinga-ini no maigora batara kuhinguka wane ndorome harieri mwate ucio we ai What did you say? We na ndrume nyingi muno kuma hindi yo yaciarire ndrume wa Ibrahimu uciarite ndrume ingi nyingi cianyu na cikihinga-ini urabatara Ngai akuhe thiri. You seek means o ndrume yaku yohorerwo ndrume icio ni nyingi cia mwate ucio netoneo riu hatuta riaria hatuta begi hatuta pangui hapana ndrume itu netoneo riu ne kwira Ngai ndirauma haha utandathimite ndoka hariwe na ndikuma guku kana kugera na iguru kana kuma na thi. Ndirahujiria andu ebu handu turari ndiramera mwathani augire agacoka tau niki kiratumana ni mutheru na ni muru wa Ngai agwatanira andu acio agiugire gacoka ta Debora agiugire gacoka ta Gideons agiugire gacoka ta Bishofu agiugire gacoka ta Korino gacoka ta Girodi gacoka kuna karingaringa sirai sidunyu sirai nyikirite uguo akinya nyo thiruke na wala ni akinya aregire kuga goko guo niki agoka ta muici ni niki muici maundu matatu muici ndahakagwo ndoyaga ihaki muici ndare guoya muici athambaga rucini agekira nguo akira mukanda thie wira na wira uria thia kugira bia bengi agakora biu ino ni bengi na iria ni thigari na time kwanjo cie nayo ni micinga na cie hau koratha ikurage na mbeca ithiini na no mariuma nacio na karora thigari icio guo akera Ngai ndeithia awa ona muthigari eno goroguo na bunduki kauga awa urenda kunduta atia gukira kwa mundu uria okira niki awa baba guku no ndeike na tamenya ni mahotaga nginya kuingira na ringi magakua nginya micingeo kamotoro ni raria athika merigite thiko yathika menjire irima o kou bara makiumirira bengi na thi na haria irima ria betie haigetwo mabuku muthenya ndu mugana mabuku mendagio no rungurima no rirenjo utuko makeheria teri hakuhe mita 300 betiko no nduria munene ni ati matiahetirie haria sefu iri irima rere riagerire rungu maumireire haria ingotoreiri o haria ingotoreiri magekua kangotore magethie ogoroki wao re magethi kwihura selfie na ko Facebook tondu Facebook matiri mitwe miega rathi wina kangotore ko Facebook uraci Facebook ke what are you doing na ni kangotore hura mbica nako na cio DCI re ona cio korogwo ro Facebook tugecire mara wekaga itio DCI cio irio ko na cio no ichataga makirora makiona kangotore karia karorire thiko niko kehura na muhiki uyu mbica kagerirwo ruiro maikaire nyomba makehura na kangotore maiguira ba ebubungwa maturarua marisasi makehingura kangotore gagekuo na magekuo no ni matoretie maundu mo matumite mothe ni uge ngoka taya ona mwehingira no ngoka ona wahaica muti iguru no ngakuoya ona wakorwo we mukuo no tugathie ona na magakorwo makuite mwathani oka mena rungu no agathie nao
Ara magakora me muoyo no agathie nao. Biblia kauga atumia ari magakora magithia omwatwarwo. Arume ari me mugondo omwatwarwo. Aminaga gutiro ndukamugiria muthenya wa goco. Ndakehuraga serofi ati ni hindi okite ambe atume. No karumbeta mukaigua. Karogano kau gathire. Nikiagerekanirie nao. Koguo angĩkorwo mwa andũ acio metagwo aici no maumirire na thĩ no matue na igũrũ he mũici ũratũire mũhunjia ani mũhunjia watũire mũici sorry na nĩ areka kũhurũka mũhunjia watũire mũici nĩ mũmũĩ etagwo wa Mnyori anjĩrire wĩra-inĩ wa ũici hatirĩ handũ ũtangĩgera mũthenya ũmwe te mathire kũiya kũndũ nĩ wĩra arutaga rĩu mũhonoku magĩa ciucio kũrĩa mangĩtuĩra na mĩrango nĩ yaigera hatire hakugera makerana na mũici ũngĩ nini agethi harĩa igũrũ wa Sumuni akiharũrũka nyina wa Njoroge na ithe wa Njoroge makiona TV na Sumuni ye haha sitting monire mũndũ wa kũguta kĩnyoni akimera wa Njoroge oru no kugabu toiguane aikarite Sumuni ni ũguo toiguane gũtire kuga kĩ mweke ũrĩa tũrenda aikora mũici nĩ kuma na igũrũ agwe arasiki means wewe muhonoku wewe mwitikia wina roho mutheru sick means igera rojereri origera ondu kahitirie Ngai hitho no ne hithe muno thiringi ne hithe muno no aikoni aguragiria ici meja irima magere rungu kana maharuke na Sumuni weta tu awe gwaku nyumba mundu acuhukite Sumunini na nikomora na thiko ici nyumba iria irakoitire Sumuni na iria ina Sumuni haha hakuma hagukinya thi ni hanyihagio koguo ngende ya kugera kuu ndukuma haha hagukinya thi haria ndogo ingeragira ni hanini uko hate hau o nginya tukona na ringi haria theru maguraniri agikora ici ni mageragio uguo ri nie mwenyewe na niguo ndi mukari ni ndi ndokerio ni muici twitoro thaa kenda cia ũtukũ twaiguire mũrango wa bedroom ti wa main wa bedroom tukĩigua bum ngĩgurumũka kwamba kwera-inĩ ngĩigua rĩa kerĩ bum ngĩmenya nĩ aici ngathĩ kuga na nĩ werume tũtirĩ thauti ndaiguire ndaturumirwo haha ngĩrwo rara na unyamaze ngĩona ndigagwo andũ acio makinyire hau atĩa nyina Ruvini mwana agĩthi kũrĩra akĩmũnĩrwo nyondo akire tukĩhumbĩrwo na tũgĩkĩrĩrwo neti kwaja gwĩkĩrĩrwo neti matikwenda tũthĩnio nĩ umbu magĩtũiya tukĩhumbĩrwo wega tukĩrwo ũru no kwari tũgĩkĩrĩrwo neti nginya magũrũ-inĩ wega tũgĩthiĩ na mbere magĩkwo indo iria mendaga andũ acio macikire means magĩkora ngũrire indo iria cia bata itionekaga raithi onawe sick means kĩrĩa ũbataire nĩ kĩrigicĩrie mũno kĩrĩa ũbataire nĩ gĩthike mũno kĩrĩa ũhoyaga gĩkũraihu ĩtĩkĩra kũruta bunjo ya kĩroho. Get in your spiritual world. Nyitamete ta Jakubu in the spiritual world. Tika kũrĩra no korwo imwehererie thenge dada no korwo imutiganirie nĩ andũ anyu no korwo imuthinikanie nginya nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia no korwo ndũrĩ mũndũ ũngĩrĩrĩra thaa ici ndũrĩ wanyu ngiuma na njĩra nyita kamũtĩ ta Jakubu nyita kamũtĩ ta Jakubu. Sick means erocio mũrigainie sick means mwere tafuta mbinu andũ amwe matiguaga na ruo na rĩu ũramwĩra ũtekũmũrora mwangarie kabisa mwambie nĩwe ndĩrera. Yeah, sick means Wadeke kumyonora idhanwa todo iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi atajikokota. You'll struggle too much in life if you don't go for wisdom. God will not give you means cia kuma harĩ ũrĩ, means cia gũthi kũrĩa wenda gũthiĩ, means cia gwĩka biacara wenda gwĩka. Amwe nyumatigairio hani ũngĩnyitana na destiny connector you are gone. Ũngĩnyitana tu na mũndũ wĩna destiny yaku you fly. This is the time to determine ugiona ni rĩu nĩ ndathiĩ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai he ũũgĩ na ũmenyi wa kũmenya what to do for me to conquer. Remember what I told you? God that can move on your behalf. You have to move. Once you start moving, God will move with you. Na rekende mũcokerere ona kana we kĩonje kana we gĩthua kana we wa mũthĩni kana ndũrĩ mũthomu kana ndũrĩ ciana ndongu kana we mũtiganĩrie mũthenya ũrĩa ũgakũra Ngai no agakũra nawe. Mũthenya ũrĩa ũkanjia rũgendo Ngai no akanjia nawe.
Andũ arĩa marĩ arwaru mango meranire atĩrĩrĩ, tũtigũkuĩra haha tondũ twaikara haha no tũgũkua, na twaikara kambe ya jeshi no tũgũkua. Handũ ha gũgĩkua ta irimũ-rĩ, reke tũkue tũgĩthiaga. Ai, tũgũtungata Ngai na weakness citũ, tũgũthiĩ na mathĩna maitũ, no tũgakinya Nineve. Nineve no tũgakinya. Ona twaigua maruo ndiakorire mũthenya ũngĩ ngĩhunjia Kameme TV, gũtirĩ mũndũ aiguire ruo ta Jona. Nĩũndũ wa gũtũmwo Nineve akarega, kaingĩra ngari cia Tarisisi, amerio nĩ kĩũngũyũ. Ageririo process ĩrĩa irio igeraga, na nĩoĩ haha kanua ĩtagwo cabaci, no yakĩra haha mũngĩonana nayo rĩngĩ nĩgĩtwo matapishi ama kinyesi, ĩna marĩtwa mangĩ merĩ. Nyama choma ecama mũno ĩthani-inĩ na haha, no ĩngĩkĩra haha ĩngĩcokera na mbere ni matapishi, ĩngĩthiĩra na kũu kũngĩ ni kinyesi. He process ĩkoragwo ho ĩthũkangagia kĩndũ kiuma kĩega. Jona ageririo hau, ahihinyagwo enda adigestwo, gũkarema. Kĩũngũyũ gĩkageria gũtahĩka akarega, gĩkageria exit akarega. Let me tell you, situation ĩrĩa ngĩkorwo kũmeretie ndĩgũkũdigest. Ta imagine you'll be a problem to your problem. Ta imagine Ngai agũtuĩte thĩna he thĩna waku. Tondũ rĩu kĩũngũyũ gĩkĩ-rĩ gĩko gĩkĩameria irio, kĩũngũyũ gĩatuĩka thĩna. Irio ciatuĩka thĩna he kĩũngũyũ, gĩkĩgeria kũmũhihinya. Maandĩko maugaga kĩarũgaga igũrũ wa iria, gĩgacoka gĩkehũrithania to the bottom of the sea. Ruo rũrĩa rwarĩ rũnene mũno rũrĩa Jona aiguire, but was not digested. I don't know which pain you have been going through. Niĩ ndiũgereire stress irĩkũ, no ndũkũdigestwo. Ona mũrimũ, ona kana he mũrimũ ũranyuĩra ndawa, it will not digest you. A time will come, you will be a problem to your problem. Kĩũngũyũ gĩakinya Nineve, tondũ nĩkuo kĩamũtwara. Ngai agĩkĩhotithia kũira ngoro, na tondũ thamaki ndĩngiumĩra iria-inĩ nĩ ĩgũkua, Jona ndacukire gĩa thayũ. Tondũ ndenda kwĩra hunjia, tũgũtungata na mathĩna maitũ, na weakness citũ, na matihio maitũ, na mbara citũ, na mathĩna maku, but we will serve. We will surely serve. Kĩũngũyũ gĩecetire ũguo maĩ-inĩ harĩa hakuhĩ na iria, etagwo atĩa? Hogororo-inĩ gĩkĩira ngoro, na nĩ ihinda rĩakinya Jona ume, gĩkĩanjia gĩgĩikia Jona. Ũmenye nĩ kĩũngũyũ kĩnene, koguo ndararandi haha, nĩ kũhĩtũka nginya ndore megũcuimaga. Andũ megwĩtaga Kariũa ũguo mena swimming costume monire kĩndũ igũrũ, na nĩ Jona ombũkĩire igũrũ. Jona akĩringa thĩ hakuhĩ na makuti, nĩ kũringa thĩ, yani kũhũrithio thĩ hau thĩ, mbĩri-inĩ yombũka na iyũire mata, na nĩ mũhihinya nĩ mara na mũthanga. Hau kũrora ũguo, kĩndũ kĩa mbere kuona nĩ Nineve 7 kilometers. Ũguo no ũgũthiĩ, gũtirĩ handũ ũratĩra, ũmerio nĩ kĩũngũyũ kana ndũmerio, you are going kũrĩa Ngai augĩte nĩ ũgakinya, whichever the way. Kana ũgakinya ũgĩthuaga, kana ũgakinya wĩna mata, kana ũgakorwo wĩ mũtahĩke, mani atĩrĩrĩ, you will get to Nineve. No nginya, we are getting there. Rĩu ndĩrenda wone Jona agĩthua, nĩ kũringwo iru, kũringithio thĩ na iru, no nĩ akinya Nineve. Andũ arokumio Ngai mwerirei, no nginya mission yĩhinge. Andũ makwende kana matikwende, mbia cioneke kana itoneke, kĩrĩa gĩatũmire ume nda ya nyũkwa, na ndakũrutire, na ndambũtire, na ndamiscarĩnjire, na ndwakwĩrĩire mataneti, na ndwakwĩrĩire thieta, na nginya rĩu ũrĩ muoyo no ũgakinya. Mũndũ ũmwe nĩ auge ĩĩ, mũndũ ũmwe nĩ auge ĩĩ. Arĩa matagakinya no arĩa makuĩte, no arĩa matakuĩte, there is hope. We gonna make it. Kĩrĩa kĩega no gũ seek means, and don't give up. Don't give up. I said don't give up. Don't give up. Uga ĩĩ, wauga ĩĩ rũgama. Pastor Sir, take us through.
kota gyago kogwa ku iguru tugo wire Ngai he ugi ucio wa kumenya tondu gukena ni andu aria mahetwo kumenya gukena ni aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo bara-ini ni metikiragio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego aria mategeire gukena ni aria mahetwo kumenya Ngai aramuhe kumenya Ngai aramuhe means Ngai aramuhe means Ngai arorega na inyue against all tides against all enemies against all problems against all situations Ngai arorega na inyue